Rũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo no aroraganĩte ũragano wa njũragano yake nyũmba-inĩ ĩno ya mũkombore ya Airbnb nĩ aranyitirwo na anyitirwo nĩ Mũnaijĩria na anyitĩirwo kĩharo kĩa ndege kũratuĩka nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene na mbica ciake nĩ kuonwo cionekanĩte nĩ CCTV kwoguo irakĩringithanio aranyitwo na kũratuĩka nĩ ndege arendaga kũhaimba nĩgetha acoke kwao ararorete Abuja na kaũndũ karĩa onagwetete mũthenya wa ira nĩ ta kama maũndũ maya mamwe nĩ rituals true nĩ maũndũ ma ũngoma nĩ magongona mararutwo Nigerians nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa rituals rĩu ĩkaigũĩrwo ũndũ ũraramakirie ũyũ ti mũirĩtu wa mbere kũragwo na njĩra ta ĩno ya kĩũndũ ta gĩkĩ hihi nĩ ũrĩa ũmenyekanĩte no ndĩraigua airĩtu nĩ moragangĩtwo nyũmba-inĩ ici cia Airbnb na andũ aya amwe a kuma nja wa bũrũri wa Kenya ndio makĩhũthagĩra mbeca ĩĩ nĩ twagĩciendire ĩĩ nĩ twendire mbeca ĩĩ atĩ especially ithuĩ tũraiguana rĩu ũguo tũrauga akorwo no iguo ũrĩa tũrauga nĩ twendire mbia biũ atĩ ciri ya ng'amba rĩu hakiri icio ingĩ ciothe ikamba kũigwo kando andũ nĩ moneire mathĩna aitumia na airĩtu aitũ nĩ moneire mathĩna nyũmba-inĩ ici nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ĩkaigũre kĩrĩa kĩratũma njuge gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana kĩa igongona mwĩrĩ ũcio nĩwagwetete mũthenya wa ira ũrarengangĩtwo clean ta ngũkũ ũrĩa ngũkũ ĩrutagwo tũthagu magũrũ makarutwo makaigwo kando ĩĩ makaigwo ũguo kũrĩ ciĩga nyingĩ mũno ona imwe itangĩgweteka haha cikarutwo moko makaigwo kando ĩgatigwo magũrũ nda moko me kando na mũtwe ndũroneka no ũyũ nĩ magongona marĩkũ mararutwo na njĩra ta ĩno nĩ njũragano ĩhana atĩa ta ĩno atĩ mwĩrĩ nĩ wacoka ĩkũrutanio na njĩra ta ĩno ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ mwĩrĩ ũyũ magacoka magaikia mĩnyore ĩrĩa ĩkĩragwo takataka na magaikia mwĩrĩ kĩara-inĩ na ũndũ ũrĩa wĩ wa magegania mwene nyũmba etwo nĩ kĩatĩka wonire matata ma thakame marũmĩrĩra matata ma thakame mathire nginya nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩrakĩorotwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩrĩtwo ũrĩa gwĩkagwo na B1 makĩingĩra nyũmba yarĩ theru biũ nyũmba ĩyo ona gũtionekaga kũndũ kwarĩ na mbara gũtiarĩ na thaka yarĩ clean nyũmba gũtiarĩ kĩndũ ona gũtirĩ kĩndũ kĩaharaganĩte nĩ ta andũ aya magĩũkĩte na mĩnyore ya gũkĩanĩrĩria thakame kana hihi nĩ ta thakame yakĩnyuirwo nĩ kĩrĩa magĩkĩrwo handũ no ona ĩngĩkĩrwo handũ rĩ ndũĩ rĩu ndũkũmĩkĩra ti ta kĩbũyũ atĩ nĩ ũkũmĩkĩra clean no mũhaka ĩitĩke gũtiarĩ ta makĩ kana hihi magĩkĩũĩ ndũngĩkĩmenya na kũroneka mũirĩtu ũyũ arengangĩtwo na thũ ĩ tondũ ihĩndĩ rĩ angĩkĩrenga o ũguo na kahiũ ũyũ nĩ wĩra warĩ mũbange ũyũ nĩ wĩra mũchabu biũ mũbange marĩ na hakisi wonga ta thũ nĩ ũgakĩrenga ũrĩa mbucĩrĩ nyama ĩrengagwo gũkũ gũtarĩ thakame rĩ ona atĩ no tũmatata tũnini na tũmatata tũnini tũronekanire tũthiĩte nginya kĩara-inĩ ũcoke ũgĩthi kĩgongona gĩkĩ kĩrahandagwo ndakwĩrire Nigerians nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa rituals na nĩkĩo wonaga kũrĩa Nigeria okorwo nĩ ũhoro wa religion nĩ mũnene mũno okorwo nĩ ũhoro wa kanitha in Nigeria gwĩciria kanitha ũrĩa mũnini Nigeria nĩ kanitha wĩna andũ kuma 5,000 tondũ nao nĩ aingĩ magacoka rĩu rĩ metĩkĩtie ũndũire na kũhũrana na rituals tondũ arĩa metĩkĩtie ũngĩenda mbia ciana hinya Nigeria ũrute magongona nĩkĩo wonaga kũrĩa Nigeria nĩ ũiguaga ciana nĩ ikuaga mũno tondũ gũtuĩkaga higo cia ciana aganaini rĩa ciana atĩ the very powerful ũhoro-inĩ wa rituals tondũ maugaga kũrĩa maciĩtaga shrines maugaga shrines nĩ citĩkĩtie harĩ power mũno ciĩga-inĩ cia ciana nĩkĩo ũiguaga gũkũ nginya ciana imwe cia iwo rĩ ũiguaga iria cianyitwo cigwĩtwaragwo na kũu nĩ andũ aganu mũno na nĩkĩo ũraigua mũndũ ũcio ũrarĩ gũkũ na nĩoĩ mũno mũno gũkũ nyũmba icio nyingĩ ona apartments nyingĩ gũkũ nĩo moyaga ũngĩenda kũmenya andũ nĩ metĩkĩtie maũndũ macio ũragweta nĩ marĩ ona thenema ciao cio hĩndĩ cio ta rĩu no ũngĩenda kũmenya kaũndũ karĩa karathindĩkwo thenema-inĩ cia Amerika marathindĩka agenda ya gayism gayism lesbianism gũtirĩ kaũndũ kamwe ona kana nĩ kĩbindi kĩrĩkũ mareka gatarĩ na kaũndũ gaka tondũ ĩyo nĩyo agenda ĩrĩa makoretwo marathindĩka LGBT Nigeria hĩndĩ ciothe nĩ makoragwo na kĩũndũ gĩkĩ kĩa magongona ũrogi Nigeria thenema ciao wonaga nĩ ũrogi gũthĩnjana gũtwarana ciraini mũndũ kũng'eo
Odozi yo nukura kwa muno. Todo riu dhene mayona na kia. Ule society. Ihana. Odo wakere. Roda timi ya yamu vila wa wiki daka. Maika kia ginya maguwa ya mago kuki wa aja. Matura spota kia ginya. Matura makuwa ginya morogi. Matose. Yurika hongi lola wadha kia huku kasarani. Matimi ya Nigeria witi kate heshi ufayo nino. Very sad. Anyway, all right, he... Odoide na kuhurana na rituals. Todo ane metiketie ugeda bia siyana hii ya Nigeria. Urute magogona. Nikiona akuna Nigeria no iwa siyana ni kuwa muno. Todo kutuika higos ya siyana. Aganaini ya siyana. Ati the very powerful. Uhoro ino wa rituals. Todo mwaga kule ya machita shrines. Mwaga shrines. Nisi tiketi ya hali power muna siga ine siya siyana. Nikio higu ago kukinya siyana imuesia yu wali. Higu ya siya nyito sigu tuwara wana kuu. Mati de kaje da ya ogeism. Ogeism, lesbianism. Mutire kaudu kamwe. Ona kanande kifidi kire kumareka. Gata ina kaudu kaka. Todeo ne wajede na mako. Manati de kaje LGBT. Nigeria hidi siyo. Dene mako wana ke uruge kikia mako. Urogi. Nigeria dene masi yao wana kani urogi. Urogi. Gude jana. Gutwarana sila ini. Mudu kungeo. Odozi yo nukura kwa muno. Todori udene mayona na kia. Ulea society. Ihana. Odo wakere. Roda timi yao yamu vila wa wiki daka. Maika kia ginya maguwa ya mago kuki wa aja. Matura spota kia ginya. Matura makuwa ginya morogi. Matose. Yurika hongi lola wadha kia huku kasarani. Matimi ya Nigeria witi kate heshi ufayo nino. I don't know. Especially, I read to a man a karadi keho. Manenda karadi keho. Todo, nooni yo maisha ni mahodho. No, koro hihi. Wea, ugetonya karu mkau. Ui buria igogona. Hivi kutu igogona ya goma liyaki. Uine mwiritu usio. Very sad. Anyway, olegi hii.